Naromoru kaunti-inĩ ya Nyeri, mũciĩ-inĩ ũyũ ũrĩa ũroraga ciana cina thĩna wa mĩrimũ ĩkonainie na mahĩndĩ, tũrakinya haha harĩa mekagĩra ũrĩmi wa thamaki mũthemba wa tilapia. Nĩ tabarĩra mahetwo rungu rwa mũbango wa thirikari na IFAD rwa ũkũria wa wonjoria wa ũrĩmi wa thamaki kaunti-inĩ 15 gũkũ bũrũri-inĩ wa ABDP nĩguo kũgacĩria mĩrĩre ya ciana mũciĩ-inĩ ũyũ. Tũkorete abithaa kaunti makĩmonia ũrĩa mangĩtega thamaki rĩrĩa mabatara. Bodi ya cukuru ĩno tũgĩtĩkanĩria tondũ ena ũbatu wa wena demand ya thamaki kũringana na ũbatu ma health nutrition needs cia ciana cia cukuru ĩno, tukiona nĩ wega tũke tũmarehere thamaki tondũ thamaki yana ta package njega ya kuthondeka mwana ena needs icio cia nutrition ciĩgiĩ mahĩndĩ. It has reduced our cost when it comes to the diet cost. We have reduced, instead of going to source from outside, we just have it from here, and we know we are the one who have done the farming, so we are comfortable on what we give to our children, having known the benefits. Na tukerwo nĩ gĩthomo kĩgunĩte ona arĩa marutaga wĩra gũkũ nĩ magĩte wendo wa kũrĩma thamaki mĩciĩ-inĩ kwao. Nyete tondũ ta rĩu kwĩna different nginya ciana iria ciĩ gũkũ nĩ tũcionetie kũrĩma thamaki, nginya wakaci arĩa me gũkũ bado no tũmonetie ũhoro wa thamaki. Koguo mũndũ nĩ twara expect mũndũ auma na kũu nja nĩ arathiĩ kũiga thamaki. Ta rĩu for example kũrĩ andũ me gũkũ na nĩ matwĩrĩte nĩ mambĩrĩrie mũrandi ũcio wa thamaki na mathomeire kuma o haha. Gũkĩrĩ guo abithaa wa ũrĩmi wa thamaki wa kaunti ya Nyeri mwena wa Kieni akauga nĩ marahe arĩmi gĩthomo kĩa ũreri wa thamaki, no makĩria ona mĩthĩnjĩre na mĩrugĩre yacio, kuona gĩtarũ gĩa gatagatĩ gĩtirĩ kĩaiyũkia ũrĩmi ũyũ ta mũtugo. Tuonete twanjie na gũthomithia andũ kũruga thamaki, nĩ tondũ tuonire kĩrĩa gĩtũma andũ marege kũrĩa thamaki ti gũkorwo thamaki nĩ njũru, matiũĩ kũruga. Na ongerera kũmĩruga ndũngĩmĩenda, ingĩkorwo ti nduge wega ndũngĩmĩenda. Tũgeretie kũmathomithia kũruga thamaki, ona nginya kũmathomithia kũrĩa. Na tũkĩmathomithagia atĩ thamaki ndĩbatiĩ kũrĩo o purely na ngima, ndĩbatiĩ kũrĩo na accompaniments ingĩ nĩgetha ĩkorwo ĩrĩ balanced diet. Gũkĩrĩ ũguo arĩmi nĩ morĩtio metĩkĩre kũingĩrĩra ũrĩmi ũyũ, kuona thoko yacio nĩ yanjĩtie kwandandũka. Like here, demand ya thamaki nĩ nyingĩ. Ta rĩu ona ikarĩte haha nĩ ũraigua andũ makiuga nĩ tũrenda mũtwenderie thamaki, tondũ mena wendi ũcio. Na niĩ hakwa ndingiuga ũhoro wa thamaki. Thamaki nĩ kĩndũ gĩteithagia mwĩrĩ. Wa mbere andũ makwenda makĩende na ngoro, nĩ ũndũ wa brain sharpening, at least tũgerie kũcenjia mentality ĩyo. Kieni gĩkĩ gitũ kĩna mĩkawa makĩria ma 30, mĩkawa irathi cia igũrũ. Mĩkawa yothe nĩ kũrĩagwo thamaki, koguo ĩyo nĩ thoko ĩmwe. Wĩra witũ tũgeragia kũnyitithania arĩmi na mĩkawa ĩyo. County government ya Nyeri nĩ twete deep freezer, ĩkorwo cooling facility kana storage facility. Thamaki igĩkorwo irĩ nyingĩ no tũigĩre mũrĩmi hau tũsupplyage, tũmũteithie gũsupply. Thengia ya ũguo, aciari nao makorio mahĩmbĩrie ũrĩmi ũyũ na ũrĩi wa thamaki, na mũno kũrĩ ciana nini kuona nĩ iteithagia harĩ ũgima wa mwĩrĩ wa ciana. I would really encourage them, especially to the development of the children below 10 years. It's very important to boost them with the fish, even if they don't have that kind of orientation. As institution also right now we are having a personnel, and it is a clinical nutritionist. We are getting into the program where this person will help to create awareness, to educate them on the nutrition, and this is going to be part of that. Mũbango-inĩ ũyũ wa ABDP, arĩmi mamũkagĩra ũteithio wa ũrĩmi ũyũ, no onao nĩ makoragwo na gĩcunjĩ kĩao harĩ gũkinyanĩria ũrĩmi wa thamaki ta wonjoria. Nĩ tũĩ mũrĩmi wa thamaki ĩno nĩ enterprise njerũ, matina experience nene ta arĩmi aya angĩ ta iria. Tũrageria kũmathomithia kuma kwetha mbegũ ya thamaki, source fingerlings, kwenja ndemu, kuoya irio, makamenya nginya irio iria njega na ibatiĩ kuoywo kiasi kĩrĩkũ. Ũrĩmi wa thamaki ti ũndũ wa mũtugo gũkũ gĩtarũ-inĩ gĩ gatagatĩ, no mĩtaratara teno ya gũtigĩrĩra atĩ mĩciĩ na andũ nĩ manjia kũrĩma thamaki ya gũcenjia ũrĩa aikari a gĩtarũ gĩkĩ makoragwo makĩoya ũrĩmi na ũrĩi wa thamaki. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.